Akĩaria gĩikaro-inĩ gĩa kũhithũria iheo kĩrĩa kĩratabanĩtio nĩ Malindi Nest Group mwena wa Kilifi, Catherine Zame, ũrĩa nĩ mũtari wa mbeũ njĩthĩ, nĩorĩtie atongoria gũthara mbeũ njĩthĩ na kwambĩka mĩtaratara ĩrĩa ĩkũmateithia oro hamwe na gũthundũra mawĩra nĩguo kũgacĩrithia mũtũrĩre wao. Oho nĩarutĩte mũkana kũrĩ mbeũ njĩthĩ akĩmoria matigekuruhanie na maũndũ matangĩmateithia. Vijana tusipowapatia majukumu ama kazi za kufanya ama kuwafahamisha kwamba walio wako na uwezo, walicho nacho kinaweza kiwafungulia milango na kusaidia maisha yao, wataingia katika hali ya vikundi visivyofaa. Ihinda-inĩ o rĩu nĩorĩtie ateti arĩa mamatũmagĩra hĩndĩ ya kambĩini ciao nĩguo kwĩguna o kĩũmbe matigĩrĩre nĩmamateithĩrĩria na njĩra o yothe, ũhoro ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ Jimmy Kimani. Vijana wengi sana wamejihusisha kwa masala ya mihadarati kwa sababu wako na talanta, lakini talanta zao hazijapatiwa kipaumbele kivovote. Wamekaa tu, na ukiangalia unapata ni watu ambao wanaweza fanya mambo mengi sana ya kusaidia. Kimani nĩahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ gwĩthema harĩ gwĩkuruhania na ciĩko cia wĩkinaĩ nĩguo matuĩke a gũteithĩka. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Kamau.